delighted to say they did pass the test. That's why today we have launched the international flights. Thabarĩ cia ũkui wa thĩ na ndege kuma nja wa bũrũri gũcokereria thutha gũkorwo irũgamĩte kwa ihinda. We also report the highest number of fatalities. 23 patients have died from the disease in the last 24 hours. Bũrũri kwandĩkithia namba nene ya ikuũ cia arwaru a corona gũkũ andũ angĩ 727 makĩonekana na mũrimũ ũyũ. Ahe hinya tondũ ndĩna ciana cia kũrera na ndĩrĩ ona matukũ ndigĩtie na ndĩrĩ ona hinya na nĩ njũĩ no ngũthũkũmĩra ciana ici ciakwa. Mũtumia na ciana ciake gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake iria kũrerĩkana igũtũmĩtwo nĩ mũthuriwe maragucanĩria indo mwena wa Rwai. Na arĩmi a nyeni na indo ingĩ cia mũgũnda mwena wa Kagumo gũteta nĩ kwaga kanyamũ mũhuko nĩ kwaga agũri. Macio magĩkĩrĩ matamotu mũtambũrũko wa mohoro gĩkĩrĩ wothe nĩguo ũyũ tũthiĩ na mbere kwaranĩria 2 1 1 8 2 ndũmĩrĩri nguhĩ mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya na kuo mwena wa Twitter nĩ @Kameme TV Kenya. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gwĩkĩmũrĩka mamwe ma mawoni maku thĩinĩ wa nenda citũ cia kĩrĩu. No kwa ihinda rĩrĩ reke tũingĩre thĩinĩ wa mohoro maitũ ngetwo Nũngari wa Kamau tũgĩkĩrĩ na Wagaki wa Muthoni. Thabarĩ cia ndege kuma mabũrũri-inĩ ma nanja kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ icokereirie kĩroko kĩa ũmũthĩ rungu rwa mĩtaratara mĩhiũ ya kũgitĩra thĩ kumana na kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Maya magĩthiaga na mbere a Kenya nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio na mũno makĩria arĩa maraingĩra kana kuma gũkũ bũrũri-inĩ makorwo na wĩhũgi mũnene. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩgiĩ maũndũ ũrĩa matinda kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Mĩhang'o kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ Nairobi yuma mĩingĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ndege cia kuma mabũrũri-inĩ ma nanja ikĩũmba na ingĩ ikĩũmbũka kuma gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa thabarĩ ici gũkorwo irũgamĩtio kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Thabarĩ ici icokereirie rungu rwa mĩtaratara mĩhiũ arĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra thĩ kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Thirikari ĩkiuga nĩ marambĩte gũthũrima iharo cia ndege na njĩra ĩgwete na maraiganĩra na meharĩria marĩa magathĩkĩtwo. That the airport is ready for this, and I want to congratulate CS Macharia, the Airports Authority, Kenya Airways. I want to congratulate you for the very, very hard work you have done over the last couple of months to ensure that what we are doing today is possible. Imwe cia ndege iria ciũmbũkire kuma gũkũ bũrũri-inĩ igũthiaga Dubai, Rwanda, Senegal gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndege ya kuma Germany na Amsterdam nĩ itanyĩtwo kũmba kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta athii makĩremwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao. So you can see we started on the right footing, and we are delighted with the development so far. Naona gũtuĩka kũrĩ na ũgwati mũnene kũrĩ arĩa maroha thabarĩ cia kũingĩra kana kuma gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ yugĩte nĩ gũkorwo na ũnyitanĩri wa hakuhĩ gatagatĩ ka honge itiganĩte gũtigĩra gũtirĩ na ũgwati o wothe ũkumana na ikinya rĩa kũhingũrwo gwa thabarĩ ici cia ndege. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe na mũrunawe wa ũkui James Macharia ningĩ nĩ morĩtie athii makorwo na ũkirĩrĩria kuona kũhota gũkorwo na ihĩngĩca ngũrani kumana na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo iharo-inĩ cia ndege. We told KQ, we told the other airlines that they were on test period between 15th of July and today. And I'm delighted to say they did pass the test. That's why today we have launched the international flights. Please follow the protocols issued by the ministry to avoid unnecessary travel and gatherings. Kuma muthenya wa ira nĩ kũrakoretwo na hahũ gatagatĩ ga bũrũri wa Tanzania na Kenya thutha wa raia bũrũri ũcio kwaga gwĩkĩrwo ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa metĩkĩrĩtio gũka gũkũ bũrũri-inĩ, thabarĩ cia ndege igĩcokereria, thirikari ĩkiuga ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gwetherwo kĩhonia. This very, very minor issue has been sorted out, and we believe that if not today, by tomorrow, we shall find Kenya Airways, flying again. Thirikari ya bũrũri wa Tanzania nĩ ĩrandĩkĩte marũa na kuga gũtirĩ ndege ya kambuni ya Kenya Airways ĩgwĩtĩkĩrio kũmba bũrũri-inĩ ũcio. Rĩu ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro ĩkĩũria kũgĩe na ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere kũrigithio nĩ ikuũ nyingĩ iria ciraumana na mũrimũ wa COVID-19 na mũno makĩria gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ matarĩ na mĩrimũ ĩngĩ. Mwandĩki witũ Waithera wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. O rĩngĩ bũrũri nĩ wandĩkithĩtie namba nene ya ikuũ kũrĩa andũ 23 mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte rungu rwa mathaa 24, ũrĩa mũnini arĩ wa mĩaka 16, ũndũ ũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe ahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ gwĩthema kumana na mũrimũ ũyũ. We are increasingly seeing younger and younger people passing away. And therefore, we want to urge the young people to desist from as much socializing as they are. They have continued to do so, even in homes and so on. We want to ask to desist. We want to urge that people stop socializing. Thikũ ĩmwe tu thutha wa kaunti ya Kiambu kwandĩkithia ikuũ itanyihĩire 10 kumana na mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie kĩũria kĩa nĩkĩ kaunti ĩno ĩgũmĩirwo nĩ ikuũ, ũndũ ũrĩa kũringana na thirikari ikuũ ici iraumana na gũkorwo andũ aingĩ matirakorwo makĩmenya nĩ magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. About the one special thing about two counties, particularly three counties, we have got Kiambu, we have got Machakos and Kajiado. And if you look at the environs of Nairobi, it is actually the Nairobi metropolitan. But you can have a very serious COVID disease condition, but you may not be aware. You would behave normally, but when you reach the hospital, the doctors will quickly usher you into the critical care when they look at your oxygen saturation. So there's something in COVID called happy hypoxia. It means your lungs are not working optimally, but you feel otherwise well. So the message to Kenyans is that if you feel unwell, please seek for healthcare services support. Thirikari nĩ ĩranĩire gũteithĩrĩria kaunti ya Kiambu ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩrabatara ũteithio wa thirikari nene. Mutahi wa Kagwe akiuga gũcoka thĩ kwa mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ kuona thirikari nene nĩ yateithĩrĩirie hanene. We took PPEs and other commodities to the Kiambu County, and as a national government we will continue to give extra support, just like we did to Mombasa. When Mombasa was having serious issues, we also gave them extra support. So Kiambu is in that state now and needs national government support. Kiriga na ciũria nyingĩ iria ikoretwo ho cia mũndũ akua arerĩkana akua kumana na COVID-19, thirikari rĩu nĩ ĩteteire ũndũ-inĩ ũyũ. Any condition notwithstanding, and we test you for COVID-19 and you test positive, we consider that a COVID-19 positive case or a COVID-19 positive death. The primary problem was head injury, but of course now head injury, which affects your ability to breathe, is exacerbated by the COVID-19, and we characterize that as a COVID-19 death. Maya magĩthiaga na mbere ũmũthĩ andũ 727 nĩo monekanĩte na mũrimũ ũyũ rungu rwa mathaa 24, na ũũ nĩ thutha wa andũ 6371 gũthimwo, na rĩu bũrũri ũkĩandĩkithia andũ 21,363. 465 are male, while 262 are female. We have got an infant who is only 1 year old who is positive. And a 92-year-old man as well. Kaunti iria itongoretie nĩ kaunti ya Nairobi na andũ 470, Kiambu na andũ 64, Kajiado 25, kaunti ya Kirinyaga iria riu murimu uyu uratamba na ihenya iri na andu 20, kaunti ya Mombatha ni iria iri muhari-ini wa mbere wa kaunti iria irahotomia murimu uyu iri na andu 16, Migori 15, Busia 13, Machakos 12, Laikipia 11, Nyeri na Siaya icikiandikithia andu 7. And they have tried to seek help at the KNH and another facility. Ona gutuika kuri na andu macokaga guthimwo murimu uyu ringi niguo kumenya kana ni ahonu, thirikari yugite ithimi icio cititaragwo maita meri. Handu-ini ha Kameme TV ngetwo Waithira wa Kihara. Makiria Waithira wa Kihara ni undu wa riboti ona kwa ihinda riri mwiroreri wa Kameme TV ugutetekeria tuthumure oro hanini tu turacoka na mohoro mangi maingi ndukae guthie haraya tukorwo twikimurika maundu matiganite no thie na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ. Nenda citu ciothe cia kiriu ni hingure mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya, na kwa ndumiriri nguhi 21182 nitukorwo twikimurika mamwe ma mawoni maku thiini wa nenda citu cia kiriu no kwa ihinda riri tuhumuke turacokereria. Au ndĩrenda gwĩta mwarĩ wa ithe witũ all the way from Meru ũrĩa wahotanire nduthi mũthenya wa Saturday. My sister, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkire na ũkĩhũrĩrwo thimũ rĩu gũkũ wũiyĩrĩte kĩ gũkũ Nairobi, nĩ icera ĩ kana nĩ kĩ? Njũkĩte kũheo kĩheo, ngĩrĩte kĩheo gĩakwa kĩa nduthi. Ĩĩ. Kaĩ tũindo tũtũ tũngĩ ũtaratũtambũra? Ganjenerĩta gaku wĩ gaka. Nĩ ma. Nduthi ũgwĩka atĩa nayo? Ĩingĩra irima ĩkũrehagĩre mbia. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Nigetha tugutungatire wega makiria, Maridadi Motors riu ni tuthamĩire mũciĩ mwerũ. Tũhingũrĩte wabici njerũ cia Wanga na twĩna showroom ya kĩrĩu. Tũrĩ o harĩa Kiambu Road, no rĩu tũng'ethanĩire na petrol station ya Toto Ridgeways. Woka gũkũ no ũgũre ngari mbeca baribari ũinũke nayo, kana ũimport kuma Japan, kana ũinvest na ithuĩ tũkũrĩhage baida o mũico wa mweri kana thutha wa mĩeri 3. Ndũgeterere rĩngĩ, ũka showroom itũ njerũ Ridgeways, Kiambu Road. Maridadi Motors, move your status. When the world changed, It made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted. And always remember to taste the simple joys. Coca Cola. Taste the simple joys. No gatithio tutu gwikirite muroreri wa Kameme TV ni twacokereria reke tuthie na mbere na mohoro maitu. Mutumia umwe kuma mwena wa Rwai ni akaire thirikari itikire kumuteithiriria thutha wa ciana ciake gutharikirwo ni nyanake na gutigwo na nguraro njuru. Kurerikana githagathao giki gigubangitwo ni muthuriwe uria makoretwo makigucania kumana na indo iria ugite methete hamwe. Mwandiki witu Muiruri wa Kang'ara ni wikinyitie mwena ucio na atuhariria riboti ino. Cia nguraro iria ciumanĩte na mbara nditũ iria ĩtũngĩtio ciana cia nyina ũmwe mwena wa Rwai kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, irema iria megũtũra maririkanaga na ruo rũingĩ, amu ithe mũmaciari nĩwe ũrerĩkana gũthagania njama ĩno, muoroto mũnene arĩ kũmahamũrithia kuma nyũmba-inĩ yake. Nimeumia mbavu, niko na fracture, nimeumia huku kuote, huku meno nimevunjika zote, nimewekwa grills. Sina shida, hiyo ni sengenge imefunga meno zangu. Pia mimi mwenyewe inaniuma, nimeumia masikio, hii masikio inalia tu. Ciana ici ihithũkĩirwo nĩ mbatũni ya nyanake ĩrĩa ĩgwĩthaĩte na matharaita ĩrĩa ĩmatũngirie mbara ya kĩũrago, gĩko kĩrĩa kĩrerĩkana gwakĩrĩrio nĩ ngucanio ya kĩmũciĩ gatagatĩ ka nyina wao Monica Waithera na ithe wao Christopher Gathere. Sikuamini, kwanza nilihesitate ka dakika 5. Kwanza nilihesitate, naona watu wanaruka kwa gate. Lakini mamangu akaniuliza, unafanya nini? Unajua wanataka kutuua? Nikamwambia hapana, kuja. Akaniambia hivyo, nikamwambia sawa. Nikwenda kuingia ndani na sawa, nimesahau kamera. To be honest with you guys, siwezi achilia ile kamera. Nikaenda na nikawapiga picha na nilikufa na hizo picha, na ndio maana niko hivi. Waithera na Gathere maikaranĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 12, wendo ũrĩa wacokire kũrũra na macũngĩrĩrio Waithera na ciana ciake iria matanahĩirwo nacio kũigĩrĩra ndira cia nde na gũthamĩra nyũmba-inĩ ya gũkombora. Ngĩkĩmũria rĩu nĩ watho ũrĩkũ ngũgĩcoka naguo, tondũ nĩ wakiugire niĩ igoti-inĩ ndirĩ mũkaguo, no kiuga niĩ ndũngũrĩte. Ũgĩcoka ũkiuga igoti-inĩ niĩ ndarĩ o mũrata. No ĩndĩ kumana na moritũ marĩa maumanĩte na mũrimũ wa COVID-19, bamĩrĩ ĩno nĩĩremetwo nĩ kũrĩha nyũmba ĩyo kwa ihinda rĩa mĩeri 2 na macũngĩrĩrio kũhamũrithio nĩ mwene nyũmba, na haha maraga wĩki ũngĩ o tiga gwetha wĩikaro mũciĩ-inĩ wao wa tene, ona gũtuĩka makinya gũkũ matigana gũkarĩbithio. Tũtiatuĩkire protected tondũ ndatũhingũrĩire nyũmba, twaikarire nja, twakomaga ngari-inĩ na ciana ciakwa, tondũ nĩ ndarorete ngona rĩu ndikũhoera ciana toro rĩngĩ, tondũ he mũthenya hĩndĩ ĩngĩ ningĩ twahingĩirwo nyũmba mweri wathirĩte na ngakorwo ngĩhoera ciana ciakwa toro kũndũ kũngĩ. Ngĩona rĩu ndikũhoera ciana toro, tũgũikara hau nja na ciana ciakwa, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũrĩkaga, tũgũikara hau nja tũrore kana nĩegũtũhingũrĩra nyũmba. Na kuona Gathere nĩarĩkĩtie kũhikia mũtumia ũngĩ ũrĩa makoretwo magĩikara nake nyũmba-inĩ ĩno, gũcoka mũciĩ gwa bamĩrĩ yake ya tene nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmwagithia toro, agĩcũrania ũrĩa ekũmahamũrithia. Nĩ twathire na tũgĩkora kwĩ mũndũ, tondũ twarĩkia gũkinya ũguo ona tũtianinire ndagĩka 10 akĩingĩra. Arĩkia kũingĩra agĩtũria nĩkĩ tũreka kũu, agĩtwĩra tume tũthiĩ. Na cio ciana ikĩambĩrĩria kwaria nake, ikĩmwĩra cina mathĩna, no ndendire kũigua. Nĩ akinyire ikinya rĩa gũkorwo nĩ arenda kũhũra, akĩnjĩraga kũu ndingĩikara na ndigũcoka. Ona kũrĩ o ũguo, Waithera augĩte gũtirĩ kũndũ kũngĩ we na ciana ciake mangĩta mũciĩ, akiuga ũtonga ũyũ wa nyũmba maũmathĩte hamwe na mũthuriwe na koguo mena kĩhoto gĩa gũikara kuo. Ndĩrahoya Ngai mũno ahe hinya, tondũ ndĩna ciana cia kũrera Na ndĩrĩ ona matukũ ndigĩtie, na ndĩrĩ ona hinya, na nĩ njũĩ no ngũthũkũmĩra ciana ici ciakwa. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkaire thirikari ĩkĩenda ĩteithĩrĩrio gũkinyĩra kĩhoto kĩao o rĩrĩ mĩhango ya gũthuthuria gĩko gĩkĩ ĩrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Ukirikiria riboti mũroreri wa Kameme TV, reke tũtambũrũke nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a. No hau kuo ũgitĩri nĩ ũthiĩte na mbere kuongerereka itũra-inĩ rĩa Mũtoho Kandara thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Murang'a thutha wa andũ gũkorwo makĩũragwo na njĩra itiganĩte. Na maũndũ maya mokĩte gũkũ mũingĩ ũkiuga njohi cia ibango nĩ iranyita itemi inene harĩ gũkorwo ikĩakĩrĩria maũndũ ta maya thĩinĩ wa itũra rĩu. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũtabanirio nĩ aikari a Mũtoho kaunti-inĩ ya Murang'a makĩmenereria ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana, makiuga irabu ituĩkĩte wabici ĩtarabatara ihoya kũingĩra, njohi ĩkĩenderio kanini na kanene. Tũkwenda kũmenya acio mendagia na nĩ makoragwo na ũmĩrĩru mũno wa kwendia rĩ, makoragwo me agent ya nĩ acio mamarekagĩrĩria mamenderie, tondũ gũkũ twĩna nginya area chief na twĩna nginya assistant chief. Kiumia kĩhĩtũku mũndũrũme ũmwe nĩ erĩga kũũragwo na njĩra ya ũnyamũ na thutha ũcio gũcoka gũikio rũĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũraraka aikari gũkũ makiuga ũndũ ũyũ waga kũmũrĩkwo wega waya gwĩcokera o rĩngĩ. No cio ũroragirwo nĩ guka witũ na acio maramũragia amwe nĩ athiĩte akariboti nginya harĩa Karũgia makĩaga gũka kũnyitwo. Aikari maugĩte ona thengia wa gũkorwo magĩtwara mateta kũrĩ wathani wa matũra gũtirĩ makinya makoretwo magĩkinyũkĩrio endia, nyũngũ ya marakara ĩgĩtumũka kũrĩ aikari na gũcũngĩrĩria mũrũrũngano mũhiũ, makiuga ũngĩbatara ũteithio o wothe no nginyagia ũkorwo ũgĩcoka mũhuko, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ megũkorwo makĩoya watho moko-inĩ. Ũgitĩri wa mbere wĩna thĩna ona gũkĩendagio njohi nĩ tondũ njohi ĩno twathiĩ kũhũrana nayo rĩ, nĩyo makinyagia riboti mbere, makaheo kĩgai. Atĩ ona ũgĩthiĩ kũriboti harĩa mũndũ ũcio ũragũtia hongo, tondũ rĩngĩ ndũngĩthiĩ kũriboti harĩa wĩna kĩndũ mũhuko nĩma. Ta rĩu ũngĩthiĩte kũriboti harĩa na ndirĩ nginya ciringi 500 mũhuko ĩ, ingĩmũhe kĩ? Na ngũthiĩte hau mũndũ ũcio andeithie. Gũkĩrĩ ũguo aikari marahoya thirikari ya Murang'a kuoya makinya ma kĩwatho kũrĩ andũ arĩa matarĩ na mĩtugo mĩrũngarũ, gũkũ makiuga mĩtũrĩre ya ciana ciao ĩrĩ hatĩka-inĩ kuona njohi ĩkoretwo ĩkĩrokerwo ta cai. Nĩ kũĩkaine harĩa yendagĩrio, ti atĩ gũtiũĩkaine. Bara ĩno yũragĩte andũ aingĩ mũno makĩnyua kũnyua njohi kũrĩa. Mwena-inĩ wake MCA wa Gaicanjirũ Moses Mũrĩgĩ akĩaga kuoerera ndeto ĩno na njĩra hũthũ na kuga nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra na honge cia ũgitĩri hamwe na kamishna wa kaunti ya Murang'a nĩguo gũtigĩrĩra njohi ĩno nĩ yahuka. Na nĩ tũkũmenya na twĩna county commissioner ũrĩa tũgwĩka na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ njohi ĩyo nĩ yaninũka na bangi ĩyo nĩ yehera thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a rĩrĩ rĩu tũtambũrũke nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru na bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Kĩamunyeki Bahati thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru nĩhoete andũ a wendi mwega metĩkĩre kũmateithĩrĩria nĩguo mahote kũngania mbeca cia gũtwara mwana wa thibitarĩ ũrĩa ũtũrĩte na thĩna wa ciĩga cia thiri. Wa Ng'ombe wa Maina nĩ acerete kwao mũciĩ na agatũharĩria riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Kĩamunyeki Lanet gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti ya Naikuru nĩkuo bamĩrĩ ya Kamau wa Kĩnyanjui ĩkoretwo ĩgĩikara kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu. Bamĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ moritũ kĩhĩri, ciana ciao igĩrĩ cia tũhĩĩ ikĩgũmĩrwo nĩ moritũ ngũrani, kũrĩa mũriũ wao mũkũrũ arĩ na thĩna wa kuona. Aciarirwo atekuona, ndathiaga, nĩ athomaga cukuru Thĩka, arehagĩrwo nĩ blinding nake rĩrĩa abutirwo wĩra akĩrũgama gĩthomo. Rĩu ngoretwo ngĩikara nake maica ma kũgiginyara, ndekaga atĩ ndarĩ agimara, ngĩaga mbia cia kũmũgimarithia. Thengia ya ũritũ ũyũ wa mũriũ wao mũkũrũ, mũriũ wao wa kerĩ arĩ na thĩna wa ciĩga ciake cia ũciari na iria irabatarania ũrigitani nĩguo gũthara rũciaro rwake. Kama kuna mtu anaweza kujitolea asaidie hii familia, mtu ajitolee akuje asaidie hii familia, kwa sababu kwa uhakika wako na shida. Kama mtu analala njaa na watoto wake ni kumaanisha ako na shida. Kũringana na aciari a ciana ici makoretwo mahatĩrĩrĩkĩte kĩmũhuko o nginyagia gũtiganĩria ũrigitani wa ciana ciao. Tũtiacokire thibitarĩ tondũ rĩrĩa gwatuĩkire rĩu mbeca icio rĩu no tũkorirwo twĩna mbeca icio, tũtiacokire thibitarĩ na ndaigana na ndathondekirwo. Rĩu aikarĩte oro ũguo atarĩ mũthondeke. Gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba kĩrĩ thĩna mũnene kũrĩ bamĩrĩ ĩno na ĩrĩa ĩtakoretwo ĩrĩ na ũhoti wa kũrĩha nyũmba kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna rĩu. Mũndũ nĩ araremererwo rĩngĩ ona rĩngĩ ũkaga gĩa kũrĩa, rĩngĩ ũkaga mbeca cia ta rĩu mbeca cia kũrĩha nyũmba. Rĩu maũndũ ta macio nĩmo marĩa mahatĩrĩirie mũno ihinda-inĩ rĩrĩ. Ĩĩ nĩ tondũ tũwĩra ta rĩu tũbarũa tũrĩa ndutaga ũguo, tuonaga mbeca o nyinyi tu rĩngĩ cia kũgũra rĩngĩ tũirio twa mũthenya ũmwe ũguo. Gĩtangĩko kĩao kĩa irio cia oro mũthenya gĩkĩhorohio nĩ andũ a wendi mwega na arĩa manyitanĩire na bamĩrĩ ĩno kũũria ũteithio makĩria wa ũrigitani. Rĩtana rĩa bamĩrĩ ĩno rĩu rĩrĩ kũrĩ andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na gĩa kũrĩa makĩria ũrigitani wa ariũ ao erĩ nĩguo hihi rũciũ rwao rũkagĩrĩra. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kĩamunyeki Lanet gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Thengiũ mũno makĩria wa ng'ombe riboti ya kĩeha mũno makĩria kuma kaunti-inĩ ya Nakuru na tũkorwo twĩkĩheana namba ya bamĩrĩ ĩyo nĩgetha mũndũ wa wendi mwega ũngĩkĩenda kũmateithĩrĩria gĩkĩhote gũkĩmakinyĩra na akĩmahe ũteithio nĩ amu nĩwagĩkĩona ũrĩa magĩkĩhana na ũrĩa magĩkoretwo magĩikara koguo kaunti-inĩ ya Nakuru. Na kwa ihinda rĩrĩ oro rĩngĩ nĩ ũkorwo ũgĩtwĩtĩkĩria tũgĩthũmũre mũroreri wa Kameme TV no tũkorwo tũgĩcoka na mohoro mangĩ maingĩ ndũkae gũthiĩ haraya ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko wa mohoro rĩ njĩra nĩ tũracokereria. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola, taste the simple joys. COVID-19 is an infectious disease caused by the coronavirus. Protect yourself by practicing proper hygiene. Avoid touching your eyes, nose, and mouth, and cough into a tissue or onto your elbow. If you develop symptoms like coughing or difficulty breathing, call 719 or star 719 hash. Together, we will beat this virus. This message has been brought to you by the Lotto Foundation. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Nyũmba njega yonekaga na mabati marĩa ĩgitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na saizi ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatarwo kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa ofa wa ciringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Nä twagäcokereria thengiå må no makä nä gå twarana hamwe na ithuä reke tå tambå rå ke oro rä ngä kauntä-inä ya Murang'a. Arĩmi irio cia mĩgũnda ta mboga, ngwacĩ, ndũma gatagatĩ ka indo ingĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Kagumo nĩ mathiĩte na mbere gũteta makĩũria thirikari ĩtĩkĩre kũmateithĩrĩria kuona kwa ihinda rĩrĩ matikoretwo na agũri a indo ciao. Maugĩte mĩhuko yao no gũkunderera kundera nacio irio igathũkĩra mĩgũnda kuona gũtikoretwo na agũri ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ Mũringĩ wa Ngure. Kwĩragwo mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia, no aya nĩ magĩte mũmarũmbũiya. Nĩ arĩmi a nyeni na indo ingĩ cia mũgũnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, arĩa ona thengia wa gwĩkĩrĩra kĩo mĩgũnda-inĩ yao maumaga ona gweterera hatarĩ umithio. Mĩgũnda yao ĩrurĩte o kũrura na nyeni cia mĩthemba yothe ĩkĩonekana maitho, no mũgarũ na ũguo mĩhuko yao yũmĩte ũũ atĩ ndĩrĩ ona hera ĩ ihoro. Thirikari korwo no ĩtũhe mĩtaratara ĩngĩ mĩandandũku ya atĩ twarĩma indo nĩ ĩrĩtũteithagia atĩ kũrĩ indo cirahota gũthiĩ nginya na mabũrũri ma na nja, ũrĩa tuonaga nĩ tũrehagĩrwo irio kuma mabũrũri ma Ũganda tũkaigũra, tũkareherwo irio kuma mabũrũri ma Tanzania, yani mabũrũri marĩa matũthiũrũrũkĩirie ũkonaga nĩ maratũrehere irio. Nĩ ũkĩa umanĩte na kũhagũka gwa thoko ĩrĩa maugĩte nĩ kuma kĩng'ũki gĩa COVID kĩingĩrire. Amu agũri ao maumaga Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie, na ihinda-inĩ rĩrĩ agũri acio matikoretwo magĩũka ta ũrĩa wakoretwo ũrĩ mũtugo. No twendage hĩndĩ ĩrĩa twaruta wĩra ta ũyũ tũgakoragwo na ithuĩ nĩ tũrahota gũka kũgĩrĩrwo na ikahota gũthiĩ mabũrũri macio, tũgakorwo nao no tũrateithania nao, no tũtikarehagĩrwo irio no citũ itira, koguo ũngĩkorwo nĩ citũ nĩ citigũthiĩ rĩ, koguo tũbatiĩ gũkorwo na ithuĩ tũkĩhũthĩrĩrwo irio cia gũkũ gwitũ, tũkorwo nĩcio tũrahũthĩra. Maugĩte macũngagĩrĩrio gũtuĩra mahiũ mao irio iria mekĩrĩire kĩo, kuona ithũkagĩra mũgũnda itarĩ na mũgũri, ũndũ ũrĩa ũtũmaga matarĩ hathara, nacio iria mahota gũtwara thoko makendia na thogora mũnini. Ĩrĩa tũkoragwo tũkĩrira nayo nĩ thoko ya Sabasaba. Sabasaba rĩngĩ wathiĩ ũgakora kwĩna jam, ũguo ũkorana na kĩro ĩkuo. Thoko ti njega tondũ rĩu ona warĩma managu ũraigua kĩro marĩ ciringi. Maugĩte ona thengia wa tabarĩra cia thirikari cia kũmenjera ndemu nini iria ciũĩkaine ta water pan mwaka mũhĩtũku nĩguo kũhũra ũnjeki ũrĩmi ũyũ matirĩ magunĩka nacio. Ona kũhana ũguo maugĩte marĩ na mwĩhoko ũrĩa mahocetie thoko-inĩ ya kĩrĩu ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo taũni-inĩ ya Kangarĩ. Nĩ marĩũkaga magatũkuĩra indo, nayo thoko ya Kangarĩ nĩ tũrĩhotaga nayo ĩgakua indo imwe, koguo ũrĩmi witũ no ũkorwo wĩ mũhũthũ. Ĩngĩthiĩ na mbere ũguo na ĩgacĩre, no tũkorwo twĩna market ya indo citũ na tũkaigua tũkenete mũno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure. Thengiũ maki mũno makĩria Mũringĩ wa Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, irathi imwe iria irĩ thukuru-inĩ wa Ihiga-inĩ mwena wa Maragwa nĩ ithiĩte na mbere gũthũka na njĩra nene, na ũguo ataaramu magakorwo makĩruta mũkana wa atĩ irathi icio itibatiĩ gũthomerwo wona thukuru ciacokereria. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi nĩ acerete mwena ũcio na agatũharĩria riboti ĩno. Gĩkũrũ kĩega no irigũ kana kĩratina, kuona ũkũrũ wacio nĩ ũrĩ ũmatho, no ũkũrũ wa thukuru wa mũthingi wa Ihiga-inĩ mwena wa Ngĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ wathoni na ũcoketie thukuru ũyũ na thutha handũ hanene. Thukuru ũyũ wambĩrĩirie mĩaka 50 mĩhĩtũku ũgĩkorwo cioro ngothokanu o gwata irathi kũgĩa mĩatũka, nakuo irathi thĩ gũgatigwo kũrĩ tĩri. Rĩrĩa ndokire gũkũ nĩndamakire mũno tondũ ona kũingĩra ndũngĩahotire kũingĩra, ona wĩna nduthi ndũngĩahotire kũingĩra. Kwarĩ na ngari mĩtaro mĩnene, yani gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ raini, ndethiki gũtiarĩ ona kamwe, ciarĩ nĩ mabaũ makwa, nĩ kĩndũ gĩthiru biũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa thukuru ũyũ Joseph Kamau nĩ aratarĩria makĩria mathĩna marĩa marĩ kuo. Irathi Gũtiarĩ na floor ona hanini, plaster gũtiarĩ, nona maũndũ mothe nguga gũtirĩ kaũndũ karĩ na njĩra, gũtiarĩ kĩoro ona kĩmwe, ciothe ciarĩ momoku, ciana ciathiaga mahuti-inĩ kĩoro. Rĩu nĩ ndagiriirwo harĩa ũrĩa ngwambia. Kuma ndemi na mathathi thukuru ũyũ ndũrĩ wacokererio ũna rangi na ũthaka waguo no ta ndigiri hunyũku. Mũrakĩona kĩrĩa tũbarabara kwĩna driveways nĩ tũthondekete, irathi nĩ tũplastĩte, kĩoro nĩ tũrenja, modern toilet nĩ tũrenja, na kũrĩ o kĩmwe tũrehabilitate kĩngĩ kĩamomokete, tũgĩciria twambe twĩke atĩa, twambe tũgĩthondeke. Rĩu icio 2.5 million nĩ itũtwarĩte handũ hanene mũno, no tũtiũĩ ũndũ tũrĩ tũreka tondũ ũguo nĩ gũ scratch surface. Kamishina wa kamĩtĩ ya ũiguano na ũrũmwe bũrũri-inĩ wa Mbui wa Nyũtũ ũrĩa nĩ mũciarwo itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ngĩnda akĩrutĩra gũcokia makinya na mũciĩ. Na thukuru ũyũ warĩ mũthaka mũno hĩndĩ ĩyo ndathomaga gũkũ mĩaka ya the 90s, na njuge the head teacher and the board nĩ mani approachire makĩnjĩra kana my foundation, the Wambui Foundation, no ĩhote gũteithĩrĩria thukuru ĩno na kũmĩ renovate, tondũ kwaria ma Wambui, thukuru ĩno ma rĩrĩa twokire gũkũ, njĩra ciarĩ thũku mũno, floor cia irathi gũtirĩ mũndũ wathambagia kĩrathi tondũ nĩ kĩenjekete, kĩrathi gĩkahana tarĩ gĩa tĩri, desk nĩ kũgwa ciagũaga, atĩ mwana ona desk yenyewe nĩ a danger to themselves. Irathi onacio nĩ iragwa, imwe nĩ condemned, nĩ ciagũaga, nĩ cionekaga ta ingĩmomoka. Tũrenda ciana igĩcoka thukuru ũyũ cikore cukuru mwerũ, tondũ ona ciana nĩ ciũrĩte thukuru ũyũ. As much as population ya kũndũ gũkũ nĩ very high, gũkũ kĩrathi kĩmwe gĩkoragwo na average ya ciana 24. Wambui nĩ orĩtie ateti arĩa marona ta arerutĩra gwĩka wega arĩ na kaũndũ ehithĩire kũnyitanĩra harĩ gũteithia mũingĩ handũ ha mĩhuhu ĩtarĩ na njĩra. Na no nyende kũmenereria andũ arĩa moyaga maũndũ maya magatua atĩ nĩ kũmacogotha ũramacogotha, kana nĩ siasa ũreka, kana nĩ kĩ siasa. Ihinda rĩacio rĩakinya rĩ, mũndũ nĩ ageka siasa okorwo nĩ agakorwo na bata nacio, no thaa ici tũrenda gũ transform the society. Njuge twĩrĩ othe twĩ ta Kenyans twĩna responsibility ya gũteithia society, o kawĩra kanini we ũhetwo ũhote gũteithia na kũu kwanyu waumire. Noguo nĩguo ona president endaga akũhe wĩra ũthiĩ ũkorwo wĩna good impact to the people out there. Koguo niĩ ndĩroka gũteithia andũ aitũ nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai. Project nĩ tũreka nyingĩ to ĩno tu, kwĩna students tũra sponsor individually, na bado nĩ tũraka a computer lab for Ngĩnda Mixed. Nĩ wĩrutĩri ũgatũma ciana cia itũra rĩrĩ rĩa Ihiga-inĩ cigĩcoka thukuru ikorwo na meciria merũ na matheru o ta thukuru ũrĩa ũgakorwo ũgarũrĩtwo werũ, kuona itũra nĩ riumĩte mbĩa na kũgĩa na riri. Mbica ya thoni ya irathi njĩkĩrĩre mũkana nĩ mainjinia a mĩako, kuona ĩihũire mĩatũka thingo o ũndũ ũmwe na thĩ, nacio mbaũ iria inyitĩrĩire mabati nĩ kũgwa iragwa, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ arutwo na mũthia kũgĩa na andũ a wendi mwega a gũkorwo magĩaka thukuru ũyũ werũ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengiũ mũno makĩria Kanyaka Ndeto nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũgĩthiĩ na mbere, bamĩrĩ iria ciathamirio mĩgũnda-inĩ yao hĩndĩ ya waki wa reri ya SGR nĩ mathiĩte na mbere gũteta gũkũ makiuga gũtirĩ kĩndũ onake mamũkĩrĩte. Maugĩte nĩ mathiĩte na mbere gũthethũka kuona kwa ihinda rĩrĩ nĩ mathamirio mĩgũnda-inĩ no gũtirĩ mbeca marĩhĩtwo. Mũringi wa Ngure na riboti ĩno makĩria. Bamĩrĩ iria ciathamirio mĩgũnda-inĩ yao hĩndĩ ya waki wa reri ya SGR taũni-inĩ ya Maĩ Mahiũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha ikoretwo igĩcakaya ũkĩa thutha wa kũrio mathame mĩgũnda-inĩ yao mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩguo kũhe mweke waki wa reri ĩyo, na makĩheo mwĩhoko wa kũrĩhwo icunjĩ cia mĩgũnda ĩrĩa yahutirio. Tuko na shida, hatuna hata chakula. Ikiwa kuna usaidizi watusaidie, hata watembee huku waone ni desert. Mahali tulikuwa tunalima hakuna kitu. Serikali imenifanya kuwa mkimbizi, na serikali ndiye inasaidia wakimbizi. Heri wakimbizi sababu wanapatiwa hama, wanapewa chakula. Juu hata vile tunakaa maisha baya, na tulikuwa tunafikiria itabadilika. Mĩaka 3 thutha-inĩ thogora wa mũtũrĩre ũkoneka ũmahatĩrĩirie na njĩra nene, makiuga matirĩ matũngio o na ndururu ya kũmateithĩrĩria gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Ninapoenda kwa SGR wananirudisha kwa hawa Land Commission. Wananiambia walilipa pesa, walishalipwa pesa. Sasa tumeenda kuangalia, wanatuambia tugoje, tugoje, tutagoja mpaka lini? Amwe ao mathire ikĩro cia nditũ nĩguo gũtĩa watho na kũhe mweke ũkũria wa bũrũri. Grace Nyambura akiuga rĩarĩ itua iritũ mũno harĩ we kuona acũngĩrĩirio gũthiĩ kũria kaburi ka mũthuri wake. Ithũnũ-inĩ. Nĩgetha ngĩũrie kana ngũtũra gũkũ ithũnũ-inĩ. Aliniambia nishumbue kaburi ya mzee. Na hii kaburi ilikuwa na miaka 22. Kĩeha kĩao kĩnene nĩ ũrĩa makoretwo magĩikanĩrio ta gatheri ka mbembe njũa, makiuga gũtirĩ mũndũ maheaga ndeto ithiranĩte gatagatĩ ka ministry ya mũgũnda na rũhonge rwa reri rwa gũkũ bũrũri-inĩ. Tunaenda Ardhi House, wanatuambia pesa iko kwa treasury. Kama pesa zimewekwa treasury na ni zangu, nani huyu treasury ameniwekea pesa ambazo nastahili kuwa nimelipwa? Ũhoro wanakinya hau makoria atongoria kaunti-inĩ ĩno maingĩrĩre na arĩ marĩhwo mbeca ciao iria maugĩte nĩ mamirioni ma mbeca na iria matanyaga nĩ kũmahotithia gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Shamba ilikuwa eka 10.5 na tulipoandikania ikawa 5,700,000. Walisanya yote wakaniambia ni 5,200,000. 3,470,000 ambazo ni pesa ninastahili kuwa ningelilipwa wakati ule. Ningĩ nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri amakwetha makiuga mĩaka no ĩratirũka na nĩ marona ta kũrĩ na waro ũrakungio. Mimi natii serikali, lakini serikali hawatimizi ahadi yangu. Sasa mimi nitafanyaje? Kũringana na riboti ĩrĩa twamũkĩrĩte kuma kũrĩ ũmwe wa atongoria rũhonge-inĩ rwa reri na ũrĩa ũregete kũgwetwo nĩ atĩ ndeto ĩno no ĩrarorwo na ica ikuhĩ arĩa othe marabatara kũrĩhwo nĩ magũkorwo makĩamũkĩra marĩhi mao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure. Thengiũ Mũringĩ wa Ngure, tũgĩkĩhoke mateta ma andũ acio nĩ megũkĩmũrĩkwo na makĩheo kĩrĩa gĩkĩrĩ kĩao, na tũkorwo tũikĩrie oro hanini tu no tũtanagĩthiĩ kũrĩ mwena wa Facebook. Mũndũ gwĩtwo Suzana Wanjirũ ĩkiuga atĩ nĩ ngatho kũrĩ Ngai kuona rĩu iharo cia ndege nĩ ciakĩhingũrwo, andũ nĩ mekũhota gwĩthiĩ kũrĩa mataragĩthiaga, nao arĩa makĩhingĩrĩirio mabũrũri-inĩ mangĩ magĩkĩhote gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Mũra wa Upendo kuma kũrĩ mwena wa Naikuru ĩkiuga mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio, na aragĩkĩhoyerwo rĩrĩa Kameme TV metĩkĩre gũteithia bamĩrĩ ĩyo kuma Kĩamunyeki kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ ngatho mũno makĩria, na kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twambe tũthũmũre, tũracokereria. Kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire Kenya, nĩ kũrĩ makinya matacũkĩtio ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ ndũgathereme. Kamĩtĩ ya National Emergency Response manyitanĩire na Ministry ya Health na thirikari cia county nĩ moire ikinya rĩa kũhuhĩra ndawa ya kũhũrana na COVID-19 barabara-inĩ na kũndũ guothe kwa mũingĩ mathaa-inĩ ma curfew. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩkĩra watho atĩ mũndũ wothe ũraingĩra Kenya kuma nja ya bũrũri no nginya ehingĩre thikũ iria ekwĩrwo. Ministry ĩkĩongerera ũhoti wa ũrigitani wa thibitarĩ cia private na cia mũingĩ nĩgetha ikahota gũteithia arwaru matanatwarwo keheri-inĩ. Thirikari ĩgĩtigĩrĩra ĩna ũhoti mũiganu wa kũrora arĩa marerĩkana nĩ macamanĩtie na arwaru a coronavirus, na makĩria Ministry ya Health nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũmenyithia o hĩndĩ ndeto cieyumĩria ciĩgiĩ COVID-19 na oho gũtara andũ kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tũnine gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment, na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial star 550 star 4 hash and get your copy today. And the best news is no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world.